Muriega. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Na ũguo nĩkĩ? Ũguo nĩguo atũũraga. Ĩtiguo? Na mũrĩ athaka-ĩ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Githinji. Ndĩracoka gũkũ mĩeri 8 kuma rĩrĩa mwanyonirie wendo mũnene mũno haha o kĩharo-inĩ gĩkĩ. Ũndũ ũcio ndirĩ no watũmire nyihe makĩria na nduĩke wa gũtungatagĩra Ngai makĩria. Njũkĩte gũ support my sister tondũ nĩ ahikire gwitũ. Ati ahikire kũ? Haha na ndagĩkana tondũ ndangĩmĩkana ĩkĩ. Rĩu ndoka gũkĩmũ-support kaũndũ kariboti gakwa-rĩ mũrie ndikahenanie. Wow. Thank you so much. Ũhoro ũcio nĩ mũkinyu. Tondũ githĩ mũndũ agĩ-supportaga mũndũ atauga mwani-support-re no wĩroragĩra Inooro rũcinĩ haha. Ndenda mũndũ ũmwe acautire rĩtwa rĩake ngaririkana rũcinĩ. Thank you mũno ndakara nĩ ũndũ wanyu na nĩ ndĩmwendete mũno na Ngai wa mwega mũrathime. No ũcio ũreyũria kagĩtaka o gĩkĩnene ndikorwo ndĩ mũnene githĩ tiguo? Asante thank you mũno. Ngai mwega mũrathime. Thank you mũno Njoroge wa Githinji tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Asante Njoro. Wow. Rĩu twĩna arata me haha itũ matongoretio nĩ ĩbũ producer etagwo Lawrence. Ũyũ nĩ producer mũnene mũno wa TV na twĩna TV director nĩ mũririkanaga Kena ũrĩa wakũrehagĩra nĩ ũrugarĩ kana nĩ ũragũri wa mwĩrĩ. Nĩ mũraririkana mũirĩtu ũyũ? Mũthenya wa Sunday twacemanagia nake kũrĩa Kameme TV na rĩu nĩ agĩthire Rũraya. Ngai nĩ mũrathimĩte na twĩna ũngĩ harĩa. Reke tũmatũgeithie tũmatwĩre marĩtwa mao na they are very good friends of ours. Aya rĩu na ũrĩa mekaga na mũrĩ athaka kuma itigana. Mwathani wa Ruiru Amerika makwandika gũkina wakuge na ndaruta wĩra Kameme twĩna mũirĩtu ũyũ. Niĩ ndakũrehagĩra tabarĩra ĩtagwo ũragũri wa mwĩrĩ. Tabarĩra ĩtagwo ũragũri wa mwĩrĩ no nĩtwakiumire kũu no very soon gũgwĩtwo na kũndũ kũngĩ. Yes. Thank you mũno. Nĩ ndona Mwega. Tagwo Eric Mũrĩithi, the TV producer na director. Na Keziah ni mwana wakwa. Nĩ wega kugwa ndĩ andũ haha. Thank you mũno. Asante sana. Mwega. Praise God. Mimi naitwa Rose. Keziah is a very good friend of mine. Na pamoja. Habari zenu? Bwana asifiwe. Mwega. Na mimi naitwa Lawrence Jue. Nimekuwa producer wa Keziah, Karitei, wa Kigosho, Kumadhagai, Kukunguya. These guys are very great friends of mine. Asante sana. Asante sana. Unakiteo kene kwenda kunyiterira ona kana mukanyini. Matingiaga kĩndũ mangĩtũnyitĩrĩra no korwo nĩ through M-Pesa. Na rĩu Rose nĩ ndona nĩ ingĩra M-Pesa, Lawrence nĩ ingĩra M-Pesa. These are great people. Enrico, my director. Uragori. Ũyũ nake arehaga ũragũri wa ũrugarĩ wa uragori. Na mũkĩo gĩbindi kĩu gĩkoragwo gĩgĩnjanga mũno. Gĩtagwo Ruiru. Rĩu-rĩ megũgĩikia thimũ-inĩ. Aya ndotiga rona ũkĩingĩra M-Pesa mũke mũtũikĩirie. Hena mũrata wakwa wa Nova Prime. Yes. Nova etagwo Nova Gymline. Nova Nova Prime kandi Nova No way. Utuliwe ni mũrata wakwa mũno. Yes. Naruta wĩra na kambuni etagwo Nova Prime Investment Limited. Na nĩ mũndũ mũthomu ũngĩkorwo mũndũ wothe wĩna mĩwani. Nova. Nĩ mũndũ mũthomu no gathĩ. Mena project ya magegania mũno harĩa Joska. Aha. Na mena project ĩngĩ harĩa Marindi. Nanyita. Nĩ andũ magegania mũno kwenda matũgeithie na akĩnyitĩrĩre Keziah. Keziah mbeca nĩ njega. Tondũ hetwo nĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna. Mwega ndĩ Ruiru. Mwega rĩngĩ. Nijitago Anthony, I'm the director of Nova Prime Investment Limited, and I'm here to tell you that the coin that you have, the shilling that you have, you can make it $1 million. You just have to to play that right and be wise
Ready amegoda, tuendagia amegoda Maridi, tuna project prime muno ha Kamuru na tuna megoda ge Matu. I'm here to tell you that nona Maridi ndio gokondo wathi na ndege. President wa Torado na ndege. You just have to book with 25,000. Ready agiga na rimwe. Na Keziah. So. Thank you, man. You my few. Drama interior by extension. Marokile mashadai roto le. Ane mako heshiri kikiriga na igima. Magai. Oima. Tamaka na matiroi. Ane mako heshikia 100,000. Masuri, thank you. Thank you, Muno. Raharia. Kevin Lala Fuko. I'll be set. Yes. Yulia holiday. Yulia, ona. Ini. Era manyita ya. Thank you. Asante. Ndio tukiredia. Huku tuna team. Toniwe. Wewe na Keziah. Kiria ndo mamoe nakio. Maneguo. Nikigosho. Kegosho. Na o mothe andu wa Ngai. Turaina nginya kigosho live. Na ndio igana marenda kigosho. Tiga mundu mwe wi haria. Kati kwenda gwake. Family yao ndete rwimbo. Yes. Kana korwo rwimbo rurende. Team ito ya kigosho iha. Yes. Matuko ile kigosho kia nyimbo ichio. Thate. Ichio. No, ithatu. Ore kwenda kuga ichio. Inyanya. Na Ngai nyeko marathima. Na gitio kinene. No mbere ndaya uyu Reverend Florence. Ma Reverend Florence ni okarambia ma. Oka gwikiriria Somali. Ini. We ndurakwitite. Shilingi ngiri ithatu. Yakuhe ngiri ithatu. Uyu na ucio nake ndafashire. Uyu ndagwo ndafashi. Yes. Ndagawira kule kwa Githima TV. Yakuhe 2000. Tukiri na don't stop haha. Don't stop. Don't stop man. Nake haha. Ugeta kumirian Maohoro. Marian Maohoro ni mega. A good friend of mine. My Ari. Ida. Desha. 079 10. Yes. 98, 55, 87. Na nimega gutambura macaria wa Top Care. Arago. Thank you very. Mundu gwitu macaria wa Top Care ni atuma. Na macaria atira gutware. Auga ndondo ni haria ndakugambirira ha. Macaria wa Top Care. Keziah na wajete. Yes. No onde hera Keziah wa bici. No bere ndaya. Ali yake isi. Kanya mukamu nda ikia. Ikia. Ndio tena ruhusu gutware. Yes. Afisi yao si haha. Haha Greek Towers. Yini. Greek Towers haha. Asionele wako tukora unaokulia kwa inora tugaga. Tutinageti. Tukatinagia. Nemonya nana. Nemonya nana ndio nasi magima. Ata tugaga hata tutinageti. Ndio ndo tutageka. Oh yes, now. Are you ready for kigosho? Demora ile ndo kigosho. Thank you Marian. Yule ndenda kuria leo timu ino ya kigosho tumahe chance. Ndiwe kana ari angi mataraina no twambe tuikuruke hali yathi. Nigetha tutigire timu ino ihote gwifarita na kwiyururia hao uguo kiharo. Na ngikorwo we hau ni ugutumitwo. Ona ni kwa imwe. Mimi vito ni agotumetwo ni Joyce. Ukamire vito. Mimi muthe mutumirwo. Mwana itona ne gutuma. Kanoni thana gutuma. Nana kabina kibao ha. Tumani. Nekeruse. Ekiega. Egutumia. Noko